Iguciririo cia agendi itiganite iria iri gitaru-ini gia gatagati wa bururi nicio Anyiti itemi ruhonge-ini rwa ugendi marauga marenda kuhuthira niguo kuguciriria namba nene ya agendi. No niguo makinyaniirie wongerereku wa namba ya agendi, marauga no nginyagia aruti a wira makorwo na umenyo muiganu wa gutungatira ageni. Tukuongerera the human resource capital within the region, so that nigetha destination yeno ya central region na kuria kungi tuhota kuheana service iria yagiriire. Githomo kia aruti wira nikio Anyiti itemi aya maugite mekuhuthira niguo mahote kwambatiria ikiro cia uheani wa motungata ruhonge-ini rwa ugendi. Nigetha mugeni oka kiria ariha akona value yakio. Hingo ciothe mundu wothe muruti wa wira angituika trained ni agia na hinya. Kigomano giki kirahaririirio kaunti-ini ya Murang'a, thirikari ya guku ikiuga ni kwaraniria na thirikari nene niguo ona magunike na iguciririo itiganite cia ugendi iria mariganitie. Through the Kenya Wildlife Service nitura ruta wira nao tuone ati nitwahingurirwo gate imwe tondu guthie ku Abadea no gereire kaunti ire turiganitie. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Gathoni wa Jehia.